nego katita hede hege ko de gazeti yagire kwa speculations ile cia riko cia nyingi muno muhure wari bururi uyu speculations were there thimu ile ndahurirwo na message kariki ni nako gwathi atia ya Nation dikinyete ile kinyete ni ya The Standard na he muthire to githinji butcher ni githinji the butcher ni githinji uyu ando haveja mahiyo bathe na ndwekaga niwe weyugira to kone ni ri kugatweka ningene ndari ya uru no mundu uyu aretwo Muhammad Hamdan Dagalo na ritwa rigi oikaine muno ta Hemeti aretwo the butcher no ratongoria gikundi kirarwa kure bururi wa Sudan kirenda wiyathi kiretwo Rapid Support Force kube anene agikundi gikiri andu abara gikundi gikiri Rapid Support Forces mego ko Nairobi nigetha mekiranire agreement ya koba thirikari igitwa yake thirikari ige riu Sudan ikona thirikari igire oje bururi ucio guikara atia kube mundu ureto Hemeti ri nurikana hindi waiguaga barera ruo ni gikundi getagwo Janjaweed nikakeheririe Bashir acha gĩkire atia gĩkĩ Janjaweed kiari kia Bashir we mwenyewe kiarwaga kuria mwena wa Darfur tondu Darfur ni kwari aregani menda kuingata Omar Bashir ndanyita ndarikana na gikundi kiu kia Janjaweed ni kioragire andu ingi muno makiria ma andu 300,000 ku Darfur na he mundu wajiraga Darfur ni nene Darfur yenyewe ni nene ukira Kenya Darfur no ituika bururi ni nene ukira Kenya Darfur eruwe Sudan dire Juba ni South Sudan Darfur Sudan yere yege Sudan ni bururi munene muno kogo na kondo ganirio kogo na no iganeke maitha magina matatu ni kata bururi munene muno riu andu aya ni o mego kwate nigetha mathondeke na niguo moraganite kuria kwao na ti mukuru mundu uyu 1974 niguo ciaro na miaka 51 is a very young person na arauga we mwenyewe ni aririri ni ari githima gia dhahabu he handu enjaga dhahabu kuko wao na kagati mahetia ti mahetia kweteithia na kweguna na dhahabu iyo riu mego kugwito nigetha masaine kirore gia kumba thirikari ingi bururi uko na thirikari igire marasaina kirore nau na tukamwitikiria riu majenero macio riu acio aroire ruma twita Nairobi tare base yone base ni ko mara operatira rume ukumasaina nire atiriri we ni ugutwika minister wa kina we ni ugutwika kina kore bururi ni wao wa Sudan na tukametekeria thirikari ratiri gathiti ratira thirikari ni rero marurimi ikiaria ciĩgiĩ housing levy ni rero marurimi okay why the state bites its tongue on housing levy reiga maraigo no uria kuhana ground tigwe tukorora organo rwenda itini no ya ni turacoka tukerwo Njoroge twiharirie nigo tucoka kuriha guhuthira bara igukugia na toro highway ni citu bara nyingi kwanja cia kuingira Nairobi ri andu maringiraga na kurihira bara ni nginyu riu cia kurihirwo ta Thika super highway southern bypass bara icio ni nginyu okicihuthira kariha tondu thirikari irauga ndire na bia cia maintenance na ni marenda kukona mbeca cia ku maintain bara icio so unduria mwega ni murihire but mukarihira mbeca nini magacoka makauga to nginya uheo alternative route nona to expressway yakirwo ungiaka barabara ya kurihia no nginya wake barabara ya gutonyera ya andu aria matakota kuriha my brother to nginya niguo maroiga to nginya atiriri no yakwo tu ya kurihira na mwagenge na githĩ gutire mbeca cia road maintenance cirengagwo harĩa petrol-inĩ nĩ ngunderu na ciringi nini mũno cingi 25 per liter kare andũ igana manyua maguta aya tio ũrĩa twĩciragia acio nĩ ngari cigana inyua maguta o mũthenya Kenya na nĩ ngari cigana ikorwo barabara na gũthondeka barabara nĩ mbia cigana nĩwe kilomita ĩmwe ya rami nĩ mbia cigana yakĩtwo wega na milioni 20 yakĩtwo wega kuringana na warie wayo 20 to 50 million taru agĩkotheka super highway ni kilomita 50 yarire bilioni cigana 25 bilioni 25 ogo kilomita ĩmwe hau iroka ona tuka kora kiringana nginya kuria bara ikere ogo bara igoro muno gwaka
no riu ri tora kai we asa ne go sario bia ingi ko chigwa thoko farafara ithiri akagwa kaheo miaka 30 ya gukoro durable ni cienda gwa maintain no gwa muna arami muthiururukiiria ni mbeca cihuthikaga ta njira atiriri mbeca cikumako cia gwa kabara nigetha thibitari gia dawa ri mbeca ciumaga ku mbeca ciumaga ku mihuko itu good thirikari ndiruta wira thirikari ndere mugunda eri maga no ni ngiurio ihe hakuri rutoro ni carie bia naku ni nyihanyihia mahuthiro mayo inyihitie gakinya muico no na nyihanyihia riri ndingiaga mbeca cia kuri maintain fara turamira yake turamira maintain cikumako ku no na mbeca cio moyaga mathima nitore kwa jere kai ngure kaundu kange ga gutura tukirikia na ngatheti tutiwe e-citizen ni yao mwene e-citizen no oko tutumaga bia cia thirikari pay bill who is the owner of e-citizen kaguthiaga atia tathoma news njoro ndokaigwe subarwa niwega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na ithuĩ reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Motungata rĩu rwa mũtaratara wa SHA no mathiĩte na mbere na kũgĩa na nduma na nĩ thutha wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe cia icagi-inĩ na mataũni-inĩ kũheana mũkana wa kũrũgamia motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ciao nĩ mathirĩ marĩa matarĩhĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũhetũkĩra rũhonge kana honge cia NHIF na SHA. Ene mathibitari ma maugite ati thirikari iri na mathire ma ciringi bilioni 22 cia mathibitari maya. Waithira wa Nduati ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Ariurire wa SHA mieri 5 kuma warugurio uhanite gukunderia mwihoko wa akenya hamwe na honge ingĩ itiganite ni kwaga gukinyanira ciĩranĩro cia gutungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu thibitarĩ cia andũ kĩũmbe cia icagi-inĩ na mataũni-inĩ ikiuga cigana nĩ cigana na kũrĩa akenya mehande kũrĩhĩra motungata ma ũrigitani kwambĩrĩria kiumia tũrorete. We deeply regret that from Monday 24th of February 2025 patients seeking care under SHA will need to make cash payments at private hospitals across Kenya. This is not a decision we wanted to make, but it has become unavoidable. Maugite makinyire itwa rĩrĩ nĩ thirĩ ũrĩa matarĩhĩtwo nĩ thirikari kuma mwaka wa 2017 mũtaratara-inĩ wa nahau kabere wa NHIF ũrĩa rĩu ũkinyĩte bilioni 30. Settle the Kenya shillings 30 billion NHIF arrears. Either they can choose to make a full payment immediately or offer a clear and transparent settlement plan. Number 2, we ask the government to revise the SHA outpatient reimbursement model to reflect actual operational costs and ensure that services are sustainable. Serikali lazima ilipe deni hizo zote kutoka mwaka wa 2017 hadi wakati ambapo SHA ilipoanza shughuli zake. Ona kuri o ene thibitarĩ ici maugite ni makaite kuigana ni mitambo ya SHA kwaga kuruta wira na njira igwete na makauga marora marekwira kwina ndumanu ya maundu matarathi uria kwagirire ministry ni ũgima wa mwĩrĩ. The SHA contact center on which we were advised that a lot of resources will be deployed has been very dysfunctional. 74% of hospitals have reported that they are unable to reach the SHA contact center for problems and inquiries. Despite these overwhelming challenges, SHA still expects hospitals, regardless of ownership, to continue offering services without resolving the systemic failures. Ndego igire ikirwa ni nyakionaga thina riu akenya matigitwo na murigo wa kurikarika mihuko-ini yao kwamukira motungata ma urigitani goko ministry ogima wa mwiri ihanite terate beba ni kwamukira mikana kuma miene tiganite amu mateta marigitani na heani a motungata matirakinyira matume ko maigua. Ngiribotera Inooro TV de county-ini ya Nairobi njitagwo Waithira wa Nduati.
Nĩ wega mũno Waithĩra wa andũ ati kĩama kĩa arigitani gĩa KUCO na kĩama arigitani gĩa KMPDU nĩ maheanĩte notithi ya mũgomo agĩkorwo thirikari ndĩkũthikĩrĩria makaya mao. KUCO ĩreganĩte na rĩendekithia rĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩa kũnyitithania ciama iria ithũrimaga mĩhang'o ya ũgima wa mwĩrĩ, nayo KMPDU yugĩte atĩ ĩrenda mandagĩtarĩ marĩhwo mĩcara yao. Mwangi wa Wachira nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũhoro ũcio makĩria. Kĩama kĩa arigitani gĩa KUCO nĩgĩũkĩte hamwe kũregana na rĩendekithia rĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩa kũnyitithania ciama iria ciĩramataga. Kĩama kĩu kiugĩte atĩ mũrũgamo wao ũngĩaga kũiguo, arigitani othe nĩ magũkorwo na mũgomo thutha wa thikũ 14. Today, together we have resolved as follows: that the ministry and the parliament must drop the issue of declassification, defunding and merger with immediate effect. Kũrĩ ũguo, kĩama kĩa mandagĩtarĩ ya KMPDU onakĩo nĩ kĩheanĩte notithi ya kũgoma thutha wa thikũ 30 kũngĩkorwo thirikari ndĩkũigua makaya mao makũrĩha mandagĩtarĩ arutwo mũcara wao kũringana na ngirimiti ya CBA mwaka mũthiru na mamatũme thibitarĩ-inĩ ngũrani mambĩrĩrie kũruta wĩra. That as we live here today, we are planning and preparing for the first mega demonstration in 2025 on 18th of March to send a clear message to the ministry and to the government that these things must be sorted now. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Wachira. Nĩ wega mũno Mwangi wa Wachira. Arigitani na atungata a ũgima wa mwĩrĩ arĩa makoragwo rungu rwa mũbango wa UHC nĩ matabanĩtie mũrũrũngano kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩrĩ mũgomo wao ũingĩrĩte thikũ ya 17. Arigitani na ateithĩrĩria a arwaru maratetia kwaga kũhingĩrio ciĩranĩro wĩra-inĩ wao. Boni wa Thuku nĩ ũratũmenyithia ici. Nĩ arigitani na atungata ũgima wa mwĩrĩ makĩrũrũngana taũni-inĩ ya Kutus makĩenda mĩcara ya kũiganania oroho marĩhwo marĩhi mao ma njoherera ma mĩaka 3 na ĩrĩa marutĩire wĩra kũringana na ngirimiti yao na thirikari ya mwaka wa 2020. Contract ya mongerere ya 2 years irathira next year. Nikio turũrũnganĩte ava tondũ for the 2 years maugire mongererwe atujaona kitu yenye inaendelea between the national government and the county government. Na ino tuwe mugomo wetu waambirie tariki 4 mwezi wa kaire na itaendelea mpaka wakati serikali itaamua kufanya ile kitu tunataka. Mũikarĩri gĩtĩ wa ateithĩrĩria arigitani gũkũ bũrũri-inĩ Lynn Kĩhara aithũrĩtie atĩ nĩ mambĩtie kũheo wĩra kũgerera kandarathi ya mĩaka 3. Kĩhara augĩte atĩ ateithĩrĩria arigitani arĩa marutaga wĩra thibitarĩ-inĩ cia thirikari nene nĩ maheirwo wĩra, no hĩndĩ arĩa me rungu rwa thirikari cia kaunti nĩ matiganĩirio. And so they recommended an extension of 1 year, after which we were supposed to be absorbed. But again now, after the 1 year lapsed in 2024, Council of Governors again decided that they cannot extend, so we were given another 2 years, which should end next year. However, last year, those who were posted in the national facilities were absorbed, and those seconded in the county were left out, which is discrimination. Augĩte atĩ marenda marĩhwo gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ igana kĩa marĩhi mao ma njoherera ma mĩaka 3 kũringana na ngirimiti yao na thirikari. Again, we were supposed to receive a 31% gratuity that was due at the lapse of the first 3 years, which did not happen. So at the lapse of the 3 years, we did not receive our gratuity. So now we are here demanding that we need our permanent and pensionable terms. We also need our salaries to be harmonized per the SLC laws. Simon Kenyumo atongoria manathi Kirinyaga augĩte atĩ matikũgwagwo harĩ kũrũĩrĩra ihoto ciao, akiuga atĩ thirikari cia kaunti nĩ iregete kaimana kũhĩmbĩria mĩario. Twandĩkĩtwe na contract ya 3 years ĩrĩa yarĩ ya expire in 2023 na magĩtwĩra nĩ magũ-extend for another 1 year nĩguo mavesane time county government na national government. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na tũgĩcokeria tũgũthiĩ na mbere ici ciĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrenda thirikari mongerere kĩgĩna amwe maraiga atĩ kĩrĩa kĩrĩho gĩtiratwarana na mabataro marĩa marabatarania.
Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithio. Ministry ya Ugima wa Mwiri irenda thirikari mongerere kigina amukiria kiriho gitiratwarana na mahuthiro maria marabatarania. Mwandiki mukaru ministry-ini no ari mbere ya kamiti ya bunge ya Ugima wa Mwiri elite bunge atigatakatini ga ciringi bilioni 205 iria magayagirwo ni thirikari marabatara mongererwo ciringi bilioni 17 budget-ini ya mwaka uyu wa kigina wa mwaka uyu na mwaka ukite niguo irugamirire honge iria itigitwo na thutha ugai-ini wa kigina ta kuramata cukuru cia mathomo ma arigitani laboratory na uramati wa giko kiria kiumaga thibitari-ini. And some of the key highlighted areas is additional resources to support the operations of Port Health with 442 million, additional resources to support school health program. Niwega muno neo ripoti ire ratutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaririria thinacara mohoro mangi ta macio ukuma mukira wona cihanda tha ithano na ni hindi ya tafarira ya uge waku. Good morning hare hothe ori njira yothe ratomukira nayo karibu sana thini wa tafarira ino ya Inoro rucini guku jana jawafu guku thini bururi-ini na jawafu bururi ni tukwendete muno na karibu sana thini wa tafarira no ikoni hindi ranchane na ithio beti muturiwe haria toro Reverend Githaiga wikuria kundu witagwo kundu gwitwo ni muiga geitheka muno Stanley Boro geitheka muno wikuria maragwa geitheka muno muthuri mwega muno muthuri uranjirire niendete Inoro rucini Stanley Boro andu ingi magwitaga Stano na ungethirire mukoro nao kuria Thika Sports Club mundu ugwitwo Mwalimu Weston geitheka muno ondakoro ndakuhutia mwalimu Kimani wa Mayuyu joka wa Githugu Daily Sona ndakuona roiga wetereire analysis ya gatheti no kaigeithirio crew yothe ya haria Elite Barber Shop no kiga ni urakena muno na matongoretio ni mundu gwitwo Bazu. Haya John Kifuna wa Tolitu Gardens ndukegeitheka na ugithirie andu aku mundu gwitwo Moses Teacher kana mwalimu Teacher wikuria ria fai ona ni ndakuona mundu haha ranjira etagwo Hosana wa Kutus ona kiari mitambo-ini Jomodi ariho mundu ogwitwo Jerry wa Ujio na yegeitheka muno good morning mundu nginake kanjira ritwa riake ni Reverend Joroge wa People's House of Worship kule Kagio no kaiga tugeithike muno Bishop Mwai hali Jesus wino na yegeithikira hau na mundu haha ogwitwo Mashawa Amazing hali agikomba reke muthethie haria YouTube channel ite ya Inoro TV nyoneka ni ngwena andu maiganona nigetho no makigwe matamburi tondu nitukenaga muno ni undu wa inyue mutwamukagira na njira yo ya YouTube channel na channel ite koragwo live thini wa tafarira ino ni hondorete nigetha ngikinyeho Kamau wakamwira nginyete ha YouTube ri ndukindoragire na ndakinya ni nginyire kweli ni ndakinya riu ni ndeho haya riu ri haha YouTube ino ri hena ndingi muno na ngwambiriria maria iria yoka maitho-ini haya ngeitheka Steve Githenya good morning mundu gwitwo Liz Sam Dan Wado Kikiwapu geitheka muno Kikiwapu ni ukirite muno Francis Koge Yoriri wa Kimende and George Kahuho wa Joki mundu gwitwo Peter Wamso wikuria Doha Qatar Michael Jega aya uyo etao Michael Ngangati Michael Jega Michael Nganga wikuria Abidjan na Abidjan ni kuria bururi-ini wa Ivory Coast aya ndindo na mundu ya Ivory Coast mundu gwitwo Michael Nganga Stephen Githenya ngure wa mugo wikuria United States of Komothai ni kuria United States of Komothai geithikai andu a Komothai na ruhinde wa mitaine State of Komothai ni ndamenya matura ma kou mwena ucio boro wa ndugire geithika muno na Dan Wando ona we geithikira rahu fantastic na mundu gwitwo mundu ha rajire to Lisam inyuothe geithikai hatari gucagurwo na investor muhoro na Benson Kingori ona we geithikira oro hau Adimiro Kingori geithika muno mundu gwitwo Henson Maina na ya muisho ni ya mundu rito reke arajira etagwo Mary Gitimo ukaiga Joroge na Kamau habari mzuri sana Mary Gitimo yes twageithika yes nenda maratirira kugerera haria YouTube channel ito ya Inoro TV kana no twirore kugerera ADN no tugerere kugerera Citizen Digital App no tugerere kugerera ona TikTok na kukuge guothe na uririkane bado no tukoro YouTube live na no gikoro na channel na decoder yothe ngikoro nayo no ngiruga maharia mweri ureja ni ukuona ma cigioka iroka cigioka icio tawirorere ka one tareke tuone kada ke mwene ukuona ria ciukaga unjire kana icima ona no ngigeria guthoma wahota tarore iri ciokire tarwirira ihara ni Joseph Murimi raiga good morning Kamau Njoro Samuel M Kamau na Githinji geithikai hello Kamau salimia Kikiwapu raiga geithirio nionate good morning mundu gwitwo Lisam Githere wa Nairutia Utugi Hotel tu hamwe muno mitambo-ini guku Nairutia Utugi Hotel
Wanjiko gathirwo raiga Kamau wa Kang'ethe say hi niguo werwo hi how are you magama kuna marathoma hau wega ndingiona hau ni haraihu na tũmandĩko nĩ tũnini aya mũndũ ngĩra njĩrĩtagwo Javia Chicha ekũrĩa kũndũ gĩtagwo Chicha Hair Palace Kenyatta Market stall 302 reke tũrĩkĩria hau icio ciĩ nĩ iria mũrathiĩ na mbere na gũtũma kũgerera harĩa YouTube channel itũ geithĩkai na nĩ tũmwendete mũno na hutia kuma igana nĩgetha ngwanjia na Bungoma kũrĩa mwena wa Bungoma tũkĩraga tene tũigue mũgĩthoma magatheti nĩ twendete Inoro hapa Bungoma Bishop Elijah Dan Gitene wa kanitha wa Joy Center kũrĩa mwena wa Bungoma nĩ atũgeithia rũcinĩ Bishop Elijah Dan Gitene geithĩka mũno na andũ othe a Joy Center Church mwena ũcio wa Bungoma asante sana kũrĩa Limuru na kuomokerire tene na mena thayũ mũingĩ rũcinĩ yũri wa Mĩtumba nĩwe watũma ndũmĩrĩri ĩyo ndũmĩrĩri ĩngĩ yoka kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩakanja Kĩng'ori wa Gĩakanja aroiga nĩ he bata tũmenye mwene e-citizen no e-citizen nĩ yao na tũtige kuga atĩ maũndũ mothe no siasa mũndũ gwĩtwo Jimmy Kĩrũhĩ ndarĩ na ũru gũkũ kwa macho tatu aranjĩra okĩra ena thayũ mũingĩ wa Ngai na nĩ wega ũguo Kamau na Njoroge mũrĩega rũcinĩ tũrĩega mũno gũkũ Mwea rĩarĩte nginya ngũkũ ĩrarũgama na kũgũrũ kũmwe nĩ ũrĩa thĩ hiũhire nĩ ũrĩa riũa rĩarĩte no Ngai nĩ agwĩteithia mbura no ĩgũkiura Jack wa Forward ndarĩ na ũru aratũgeithia na akauga arahũrĩrwo andũ arĩa marutaga nao wĩra wa wabici ya Forward Travelers kũrĩa mwena wa Embakasi Jack wa Forward thengio mageithia andũ acio akwa Forward na mũtindie wega Martha Degwa nĩ mũthigari wa AP arĩ kũrĩa Naikuru arauga ageithĩrio Elvis Menyi na Karebo Mary Stroke Nakuru odumwe na Corporal Naomi Karanja mwena wa Engineer Nyandarua na mũgĩtindie wega Mheshimiwa Wanyoike Wanango kuma kũrĩ itũra rĩa Lakeview aratuhoera mwathani atuhe ciugo njega hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo tũkĩmuramura magatheti na Ngai atuhe ũgĩ thengio nĩ mahoya macio Daniel Kĩgoci wa Waimĩrio na kendarĩ na ũru rũcinĩ nĩ arageithania na akauga kĩrĩa etereire no kũigua ngatheti cia mũthenya wa ũmũthĩ ciroiga atĩ mũndũ gwĩtwo Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma thengio mũno na mũndũ gwĩtwo Sakeja Driving kũrĩa mwena wa Magumu ona no ndĩrakuona Wanyeki wa Tambaya kũrĩa Mũkũrũ-inĩ asante sana wewe ukuwe na siku njema Wanjiko wa andũ akũrũ ndarĩ na ũru nĩ ageithania rũcinĩ thengio mũno Wanjiko wa andũ akũrũ na ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio wa kũrora akũrũ aitũ githĩ ona andũ akĩigua kamũhari ka ũmũthĩ karari ũhoro wa gũtĩa andũ akũrũ Njoroge matigakũmwo tũikare nao wega amwe andũ akũrũ nĩ kĩrathimo nĩguo gũkinyia hau nĩguo reke tamba twĩkĩre tũgĩcokereria rĩ na ngatheti no ĩmwe kinyĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngatheti ya The Standard nĩguo Kamau geithĩkane mũndũ gĩtwo twageithĩre mũndũ gĩtwo James Kuria Daniel Kuria Ngũgĩ tondũ nĩ athoma kanitha wĩtagwo Jordan Way to Canaan Church kũrĩa kũrĩtwo Gĩatutu nĩ kũrĩa Gatangai Gĩatutu nĩ arakunũrwo gũtuĩka mũtungatĩri mũthenya wa Sunday asema salimia Kamau na umu-invite akuje nikiwa kũrĩa kanitha wĩtagwo Jordan Way to Canaan Church wabere ndagĩthĩka mahinda mega tukamwendera mahinda mega ndagĩthĩka kimya no nemo no ndo akorwo de wĩra-inĩ lakini nampongeza sana ndugu yangu anaitwa Kuria ũgĩkunũrwo tungatĩra Ngai rutĩra andũ wĩra wĩthĩinĩ wa mwathani kĩrĩkanĩro kĩratwĩra kwa Ngai wĩra nĩ mũingĩ aruti nĩo gũtarĩ aruti nĩo anini wĩra wa Ngai nĩ anini koguo mũndũ ũmwe arutĩra kũruta wĩra wa Ngai rĩ tugakenaga mũno wĩra ũmwe wa Ngai nĩ ũrĩkũ wĩra wa nĩ gũtungatĩra wenzako hĩndĩ watungatĩra mwenzako nĩ Ngai wanyitĩra itemi naguo na mũno rĩrĩ akondirahĩtia mũno mũtumia wa ndigwa na ciana cia ndigwa kana cia ngoriai actually andũ arĩa mahinyĩrĩkĩte in the society hĩndĩ wa matungatĩra nĩ Ngai wanyitĩra itemi nĩ ndukanarĩe kanyamũ ka andũ acio Njoroge ndukanagerie ũguo ũrume kanyamũ ka mwana wa ndigwa kana mũtumia wa ndigwa kana rute wĩra wa maheni tũthiĩ ngathĩti no menyage ndĩ mwana wa ndigwa ndĩ mwana wa ndigwa na brother ya ndigwa uo mũkandirikanaga
Nitwingire gatheti-ini ya The Standard. Mundu etwo githĩnji-rĩ kamutara-ini aca citara-ini the butcher ni kuga ni guthinja akoretwo agithĩnja andu handu ha guthinja mahiũ. Githĩnji mwega athinjaga mahiũ niguo no githĩnji mũru athinjaga andu. Uguo ni athuka tondu rĩrĩ mbere yo metuĩte andu ega muno makanjia gikundi kia mĩitũ getagwo Janjaweed. Nĩndĩraririkana andũ aya makĩagagia bũrũri wa Sudan na muno itũra rĩtagwo Darfur. Darfur nĩ nene muno in terms of geography. Darfur nĩ nene gũkĩra bũrũri wa Faranja. Darfur yo yenyewe no ĩtuĩke bũrũri. Haya Janjaweed aya-rĩ kwarĩ gĩkundi kĩendaga kwĩjitenga kana kũgĩa na wĩyathi kũrĩa kũretwo Darfur. Marũaga na thirikari ya President Omar Bashir. Omar Bashir agithondeka Janjaweed nekenengerwo muthuri ume helmet ari umwe wa andu anene kuu nigetha Janjaweed irwe na aregani aya. Riu Janjaweed ni athire riria mahotanire na kuu makĩingĩrio thĩinĩ wa mbirarũ official cia bũrũri ũcio. Ni wanjia kuhe context ĩrĩa yagĩrĩire nigetha mũndũ amenye thĩna ũrokĩra ha. Maingĩrio rĩu official rĩu nĩ maingĩrio mũtaratara-inĩ wa gĩbũrũri nĩ waya marathire ũguo maracenjia rĩtwa rĩu ti Janjaweed rĩu maretwo Rapid Support Force. Mararũa na mbirarũ cia bũrũri wa Sudan. Okay, now I get. Ndanyita. Aria maingatire president ũrĩkũ? Bashir. Haya nita rĩrĩ nita gũkũ gwitũ gĩkundi kĩmwe ũgĩthiĩ ũgĩcenjetie gĩtuĩke kĩingĩra thirikari-inĩ. Kĩingĩra thirikari-inĩ nĩkĩrenda kuoya wathani wa bũrũri ũcio. Hĩndĩ ĩyo ya maigwĩtwo Janjaweed marũaga kũrĩa Darfur nĩ kũragirwo makĩria ma andũ 300,000 nĩngũririkana. Yarĩ njũragano ya kĩmumu. Andu marekagio njorogeta andu 300,000 kama uko gwithaka nao aiko ithuĩ hĩndĩ ya post election violence gwakuire andu 1,000 ni undu munene muno ritajira andu 300,000 ni kuhatata kaunti ng'ima. Andu kuria moragwo nona toria ngari hetũkaga mũkururo-inĩ wa Thuraku igatiga yaciekate uguo niguo andu moragagwo kuria. Riu andu aya maratongorio ni Mohamed Hamdan Dagalo Hameti ũyũ megũkũ gwitũ makienda kuruguria thirikari ya ruto kometa ata gwithondekera tondu riu tondu kwina thirikari legitimate bũrũri-inĩ wa Sudan na ti kan legitimate oti guthurwo ithe tukaigeta na waigatire aciange riu guguthia atia riu matia kianjiri aria maigata ũrĩa aya nao nona maria ũrĩa riu othe makianjia gukimana riu no legitimate government. Kĩu nĩ kĩũria kĩega woria tũbatie gucokerio ni Africa Union matwire thirikari ya Sudan ĩrĩa yo nĩ ĩrĩkũ tondu riu aya megũkũ na nĩ twamahe metha twamahe gĩtĩ twamahe rumu mari ũrĩa mekũmba thirikari ya bũrũri wao megũkũ gwitũ. BBC na media ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan yugaga atĩrĩrĩ he hĩndĩ gwathĩnjirwo andũ mercilessly andũ 200. Igwe the BBC and the local media houses reported that more than 200 civilians were butchered in a merciless 3-day rampage. Their homes reduced to ashes, their screams swallowed by the chaos and darkness. Tondu mathinja gũtukũ thikũ ithatu. Aya riu mundu arauga atiriri wa mbere we mwenyewe arauga ni ari irima ria thahabu kũu kwao na atire na mate ukorwo na irima riu enjaga thahabu. Kiuria ni riri ni ndireyuria hakwa ta mundu bũrũri wa Kenya waingira maundu-inĩ maya niki rũhonge gĩkundi kĩtaga World Peace Foundation kirauga atiriri Hemeti is the face of Sudan's violent political marketplace. Niwe rũri kana ũthiũ wa ngahĩha bũrũri-inĩ wa Sudan. Mũndũ ũyũ tũhete his career is an object lesson in political entrepreneurship by a specialist in violence. Mundu wa ngahĩha mundu wa haro wonjoria wake ni njorua ya wonjoria uteti kuhitukira haro. Imagine aya turerwa atiriri ni watura hau horo wa hindi kwang'eirwo andu na gukinyaria riu ningi no turerwo ni ati bara iria cirarwo na kuria Darfur nginya riu ningi andu angi ni moragitwo andu makiria ma 10,000 na 500
no nä ndona haha gå kä rwo atä an event that the group had planned for Friday nä å må thä to announce plans to form a parallel government has also been pushed to Monday. Atä å ndå rä u nä maåtindä makawä ka atä må thenya wa Jumatatå o gå kå gwitå mathi mekire maundu mao Khartoum onani no gwitå kana o Dramani kana bå rå ri å ngä ni tu guthukirio ritwa matige guka ati na tondu riri his forces ya muthuri uyu have been accused of ethnic cleansing, kuraga andu ni kiruriri, massacres and widespread sexual violence. Nginya atumia kunyitwo, rape, torture, ciothe gutikire gutari. Tariu he hindi moire airetu 24 makimahingira mukawa and they were raped repeatedly over the days. Oh God. Ni andu matatu tiagirwo gukuruhanio nao reke mathimaga onago niko maheto mahete handu ha gwikira maundu mao njoroge ni ndiwe muno uhoro wao no ni tondu riri na avu nuona tutihakaine twakaine na South riu hemetire kuratika atiriri his curious profile and association with Kenya has placed the country under intense global scrutiny. Rutura ko ginya America raikia ritho. Ya Kenya ni nywe. Faraja mafuri mara magi tuteithia mara matuheaga uteithio. Mafuri mara matuhete gitio tondu buri wa Kenya ni uhetwo gitio muno in the global map. Korona okuhoteke ri tumereka yuguo Thina hau hanyu mwikire maundu manyu. Kana muthiru mabũrũri mangi ikungi. Kana muthi kuruta kuria gukoragwo ngui. Nona kundu guturaga ngui. Ku no muthi mwikire maundu manyu ku. Taru njoroge ungikora andu magĩũka kũrũĩra gwaku ri. Ndwĩna ũmere makarũĩre harĩa bara. Mehere bara, mehere gwaku mathi bara. Maume harĩa bara makarũĩre ho kana methe kuonge. Ũngĩthiĩ hau page 5 kũratuĩka gĩthomo nĩ gĩkũritũha makĩria tondũ thirikari ĩno nyihu wa mbeca. Ministry ya githomo niranyihirwo ni ciringi bilioni 21 iria cikuma kuri thirikari na undu ucio ni ugutuma mbeca iria murutwo aneagwo cinyihe. Number 2 kwi arutwo mekwaga mbeca. Arutwo aya a githomo kia basic arutwo 982 ta milioni imwe uguo ni mekunyihirwo ni mbeca. Riu mwarimu arauga atirire kwitokera kiama giake kiretwo Kesha ndari undu ungetiga gukiongera school fees ne kuongera fithi tondariga atirire. For example, the cost of essential commodities has risen sharply. Akaiga atirire in 2015 nona rim ya maratathi ma photocopy yai magasiringi 420 na riu irauma 890 ciongererekeire na magana mana me kindu. Ikonia ria mucere ria kilo 50 ri riaguragwo 3,600 hindi o kuria Mwea. Riu rima 7,200. Ikonia ria cukari ria kilo 90 ri rimaga 5,000. Omuthiri rauma ciringi 7,800 na ciana ici ndungicihe ndubia. Ciana ungienda muhitania na arutwo ngai uromahe ndubia. Ungimuhe ndubia tikana ucuru utari kana sai utari mugate mukuhingica no utari wona no akuria ciuria cinge ucinura. Haya rukura tikatirire thaici ri murutwo uyu uraheo ciringi 22 o mwaka ri cia review eto kana cia huthirikite kana cia thurimitwo 20 miaka 7 mithiru riu gitara indo kuma hindi o mwari miaka 7 mithiru ri 22 uri cingiganire thaici tingigana kindu thaici uria kindu kiandagio hindi o tuo kirendio riu arafu ri turero ha cukuru cia day kuria ciana ithomaga na ikainuka kwa hwaini cibatie uko ci free cia secondary ciothe free no riu ni ikwanjia kurihwo ciringi 5,372 per student on top of the government's capitation. Ukiritohire mbeca ciagire. Haya riu kuratuika atiriri riu tigo gwiciringi 22 marerwo ciaheanagwo 7 years ago irikanire maraheagwo cia thurimitwo riu ni maratunyirwo 5,000 hari icio riu maraneo 17,000 handu ha 22 in total. Ministry ya githomo irauga irabatara ciringi bilioni 76 capitation. No mbeca iria ironeka ina niguo ciethetwo muno cironeka bilioni 54. Grisa ni marabatara 21 bilioni 21 hatire. Tuthie page 6. No mwene e-citizen. Kiuria giki treasury ni gutuhe ro ni gutuhe. Kiuria giki kiroririo ni mubunge wa Moro kuria no mubunge ndabati ukorwo
riu mubunge angerigwo ri we ungimenya ate we mwananchi handu mheshimiwa waku ri otwire mwene e-citizen ino uroka guturia tukumenya ate ithu atiriri kai kundu guthiaga atia Kamau abunge matieritwo ni kurareho mutaratara wa e-citizen nigetha mahitukie mundu uyu wa e-citizen yoka 2014 na arokire last year 2024 no mutambo guo mwenyewe ri year that the Online Government Revenue Collection Platform was developed. Ya developed in 2014 e-citizen. Ni andu maretwo Webmasters Kenya Limited, which is a private vendor. Nigwetagwo kana ni vendor. Founded by James Ayugi. Taru tegwe. Ni mutambo wa mundu private. Kiuria ni riri. Ati ene mutambo mage kuhe mutambo ri. Ati no nginya matigwo ona ukirutaga wira ri. Nigetha ma support. Kiuria kira kirori, if the system was fully transferred to government, why are the vendors still operating it? Haya. Tariu ri thirikari ri kana minister wa kigena ri no hote gutwira ati ena mapio ne mbeca cigana cia mutambo-ini ucio angekorwo mutambo aria mari ona pini na acio mena pini. Kiuria kingi kirorio haha ri kurorio atiriri mathite igoti-ini ni gutwereria matwererie mutambo gituika itu kana ni gutukomborithia matukomborithie nigetha riri magitikage no marakiurani no kengere mangiwithindro bia kama utungimenya atia tungimenya tondu ati message uka gwe bururi tugutire line ya bururi ya thimu agatwagiria gutumagirwo atiriri mbeca iria tukeragwo account itu ya e-citizen ingihakwo ningi nayo ithuothe o mundu tondu mbeca itu ingihakwo thitia hara no atiriri mubungi akiuga ati mubungi agiro kio we utwire mwene e-citizen no tiguturia ithu tungimenya naki mukenya angimenya ati e-citizen ni yao marori atiriri. Who owns the e-citizen platform? Is it fully owned by the government? Is it fully owned by... This question of ownership has not been answered adequately. Tondu kuratika atiriri andu ma developire mutabori ni maunegera thirikari ndikumwenegera manegera thirikari fully kana ni uria mari na bata naguo hindi no thirikari kiuruta rio gakorwo ni support maraheana marauga atiriri maraheana support. The vendors were retained under contractual agreement ni wathiro ginya igoti-ini to keep supporting the system umeko no do support system weyo tondu if the system was fully transferred to government, then why are the vendors still operating it? Niki mureka huna ni mwakeneanire ticokerie atiriri aikomba si vendor yo ukirareka ni ko maintain ara maintain ri how much is he retaining aretigiria bia cigana. Haya tuthi hau kianda Kiambu kwa governor Kimani wa Matangi Matangi aruga he barabara igiri ya gwaka na ni priority koguo cigwa kwa na ihenya ura kungehotekeka na ne thutha wa barabara icio kuhuthira makiria ma ciringi milioni 500 hindi ya wathani wa mbere ya wa Matangi. Hena barabara Njoroge ikuria Theta Ward iretwo Kibo Matangi-ini ni kuria kwa mwiruri wa Munana Theta Kibo Matangi-ini na barabara ingi ngumo muno itagwo haria Gatito Thika Town Entrance ti atetire ciakwo barabara icio ni ciaketwo mbere ya wa Matangi okite Kiambu na igiakwo uru no ciaitirirwo bia cigana 430 million Kenya shillings. No, the roads have remained in a poor state, causing untold suffering. Riwa Matangi arauga bara icio ni igwa kwa ringi ciothe na ciakwo wega na ino ya Kibo Matangi-ini ni kilomita 4 na 4.7 kilometers na no ithanie kundu kuu guothe na kuratika ni ria cost shilingi milioni 300 na riu atika riu barabara ici ni itungitie andu amaikaria matura mau ma Theta na Kibo na Matangi-ini ruo runene muno kwanja kungihitia kure no turorete mbura ni horo wina kieha muno barabara icio ria mbere cia kiro hindi ya governor Kabogo na riu mbeca iria cia huthirire gwakwo 300 million no ndu akindu kiretwo poor workmanship wira muru wira ukarutwo wira muru niki mundu ugiha wira handu urutere ndurute wira wega uri mbeca no wariho mamilioni no urakabara no uru why tuiyaga niki ai utongo no wakuroria ku niki ukainuka naki tonde tukainuka ni wero akabara no wa miaka uru why Kamau yes andu mekuia kuria Naivasha itathi hau to brief to brief kana Naivasha kurena ke makoko uria kundu witao Naivasha arumeriri mobirirwo ni njuki ni undu wa kuia ki tondu maraiyite ng'ombe acio riri ri maragicukire magitwarwo borithi na andu maimite thutha
umwe arariaga nyeki ta Nebukadneza aubereirwo ni njuki taigua one suspect how had kitwa Naivasha one suspect was eating grass as his colleague wheezed in pain with part of his face covered by bees. Arariaga nyeki ena ruo ruingi muno athiurukirio ni njuki borithi marari na ihinda iritu muno ria kweheria kirindi kiria kirenda kuraga andu acio. Mwene ng'ombe netagwo Miriam Wambu yaraigire ng'ombe yake airwo kiumia githiru kuria Mirera ageri kucaria uteithio gwe borithi akiaga arathire kwi murogi koguo ni kuri urogi witch doctor ni murogi tokiuga no kana witch doctor ni muraguri ni murogi by the time jero witch eti urogi haya koguo mundu no koguo ni kuroga naguo ni njuga ni kire Nigweru aya maraiyete ng'ombe ene marathie maromberirwo nginya ni njuki no mwarariaga nyeki ta Nebukadneza mwene ng'ombe etagwo Wambui-ini wa itura rietwa Mirera athie gwa borithi maraga kumuteithia arathie gwa Kafuere arathie gwa Kafuere etagwo Kafuere ndagwa murogi etagwo Kafuere acio mara aici Agariwe tiga ti urogi ni kindu kiuru ngano twende kumenya no ya mbia cia muingi tuone mundu ombereirwo ni njuki ukigera kambi tiga ni ritete kanite na mundu morogi no anga no matuteithie muno kunyita mikore no iyaga mbia cia bururi ati gwakorwo ati gutiri na mbia cirateithia cia citagwate cia what do you call it kama mbia cia thirikari ri cikariyagwo ni mundu ni ndigenyitanira horogi ona ni ndingehota ni horogi ni dikwenda tondu ni Cristiano ndimo Cristiano but sometimes niji akenya ingiro matigwo na guoya na makiuria tiriri kagutage kogo tu ni andu marakaritio ni ndu cio wa mundu kuyambia cia muingiri na ndaramenyeka na mutura mugani ciagwo tane tuthima nyumba page 2 nigetha turerekia na cia bara ndarikana tutithomete story cia nyumba page 2 na page 3 pratika tiriri kwina maundu mega moru na mashongi megi horo wa nikireto the good the bad and the ugly haya the good niki the good ni nyingi kweli the good u aya nao ri jiona kindu good hanini ini arafu ri onoria ma okay haria tu hena good maraiga atiriri the good ni haria maraiga atiriri the towering structures are reshaping the skyline of towns no na gweko ni radio kwa na nyumba icio ni manejake but while in others the initiative have yet to commence some projects are behind schedule as government officials grapple with challenges of delivering on the ambitious plan. Odoria moru wacio ri na he mwarimu uraria ri. This was a terrible idea. Terrible idea. No ndo akuongera magoti mishara ni uri waro apesiri bukona. Ndakwira atiriri. Turengagwo kurengwo mbeca njega. Arafu gacoka ngaigua atiriri ukirora uria ukunjira. Ati ona warengwo ri no gacoka ugure nyumba. I'm on record. Ngiuga atiriri aikorwo ukuoya mbeca ciakwa ucoke wake nyumba na mbeca icio ciakwa na ucoke omiake in a public place na ni affordable housing ni heano for free kuri aria matakota kwiyakira according to me iyo ni tamurengo nini nengago igoti nduhetetio kiwa ndaiga atiriri woye mbeca ciakwa it's okay urenge ucoke mbeca icio wake nacio nyumba muguraini wa muingi meaning cost yaku ya production ri ithi yo beo ndikendio ni heano yiro gwatiriri twarengirwo mbeca cigiteithia matangehotire kwiyakira mundu tangehota kwiyakira kumenywa atia na no ukukora wa mbere kuneo ni ko ballot nona andu atregirwo a nyumba 10 andu a nyumba 10 no mamenye mundu rutangehota kwiyakira nyumba mundu ria wina kia muingi biu mundu ria wina thina muingi biu aheo nyumba njoroga nyumba eno ri no rwaigira kumwe gwacio imwe yacio nigugeria gutonya he mwadonire cirakwa riri haria Bahati ndacionire tugithima thiko ma professor na he ingĩ ndonire cigiakwo haria cio nĩ njake andũ nĩmaraciona andũ nĩmaraciona nyũmba ĩno rĩ tondũ cikĩrĩ njake rĩ ithe ndĩrĩbataraga thitima kũrĩhwo thitima maĩ na kĩ gĩothe citagwo utilities mũndũ ũcio ũkũheo rĩ nĩ akahota kwĩrĩhagĩra utilities icio tereke tucoke hanini thutha twĩyũria atiriri thirikari nĩ yagire gwakĩra andũ nyũmba kana yagire kũma empower mũndũ ahote kwĩyakĩra ũrĩa kwenda na harĩa kũhota kwĩyakĩra oria kĩũria kĩega tondũ kũratuĩka atiriri no nyũmba ĩno rendio tene hĩndĩ ĩrĩa tarendagio cianjia gwakwo ro ũguo rĩ andũ mokire ta kĩmumu gũcietia no maiguo rĩ rendio rĩ
mandu magwete kuma 200,000 nginya 1,000. Most Kenyans cannot afford these homes. Yes. Most andu aingi matingĩhota kũgũra nyũmba ici. Kama nyũmba ĩno ĩna goro. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, taigua nyũmba ĩno ĩrendio atĩrĩrĩ. Ĩrendio tareka tuone thogora wacio tondũ hena thogora. Ithe atirĩ na thogora. Tarĩu he mũtumia ũratwĩra atĩrĩrĩ, he mũthuri ũratwĩra atĩrĩrĩ, arĩhaga nyũmba yake 12,000 for a house which I rent it out would earn me 35,000. Ucio nĩ arega nĩ kũmũcokeria mbia. Araiga we angĩoya nyũmba ĩyo rĩ, amĩkomborithie rĩ, nona nyũmba ĩrĩa aikaraga arĩhaga 12,000, no ĩno ya thirikari angĩmĩgũra rĩ, nĩ mũheaga 35,000. Nĩ akuona nĩ atigĩra ciringi 23,000. Ũkomborithia 35,000. Ukombora itingiaga mundu wa ukombora 35,000 iko nĩ njega nyũmba ikombora kuringana na wega wayo na wagĩrĩru wayo rĩu tutiore ciakĩtwo thĩinĩ agĩkorwo no ngombore nyũmba 35,000 rĩ tikabandĩke mĩgũre tikabandĩke mortgage ndĩhange 35,000 na mortgage ngũciona mũndũ none ya mbeca nini nyũmba ĩyo gagĩtuĩka yako tiga ũguo rĩu he andũ hararĩhire thĩna 35,000 no ngori ũngĩrĩhĩrwo Njoroge no ndigũcoka mũhuko ndĩ ona kabaru kĩbico acokera ũrĩa anjĩria atĩ ndĩrangu from a point of scarcity nyũmba ya 35,000 kabothi mortgage kana ũthiĩ gĩcagi wake yes cio nĩ mbia nyingĩ mũno mũndũ akĩrĩa rent ũthiĩ gĩcagi we yakire nyũmba 35,000 atĩ rĩngĩ mangĩ kora arĩhwo mbeca cia nĩgetha gũikara tu yani gũikara tu ũrĩhage 35,000 nyũmba yene nĩ irĩhagwo nginya 100 na 150 yeni nĩ foreigners na expatriates are you an expert taru ha thindi gwa nyumba ira kiriho 50 ya ni aria maikara kundurore ni ya Njoroge nyume magumu njuke ndehe 35,000 ndungihota ona itagikihota nyumba nyume gwitu gwa Karajo amekiugita gwatia kagundu-ini na riwa riu riothe njuke ndehe nyumba 35,000 Nairobi Luigwe tikabathi mortgage soke haria thutha hanini tondu the truth iroka atiri taru no minister wa miako minister wa home wa nyumba na wikaro na miako maundu momothe na PS wake ndumirire mararutire kuri muingiri itiratwarana yani ukarigwa atiriri ni aca areke ngore ndungi Kamau haya rora thirikari ingiakiri atiriri tuge mwaka wa mbere na wa kerĩ ni capital ya Saragia ya gwaka nyumba ici icoke itwehererie murigo ucio payslip-ini yuge ona twendi ici ri nitugwaka ingi Nwanyita no riu ri ndungiturenga 2030 2023 2024 2025 ngucia hari hai ukinya tutige kurengo nginya ri akiri tax atakiri levy tutigirengwa forever igmagukiheria araigire okoni mari arafu ri ndenda twethe riri ndona mundu uria tungietha arie nona mundu witagwo Charles Ihinga Charles Ihinga ri niwe PS ni tumwethe abe utigane na CS twambe tucarie PS Charles Ihinga oke tu na orio ciuria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no atarĩrie makĩria ndeto ici tũmenya nĩkĩ haswa kĩrathiĩ na mbere kĩũria kĩngĩ thirikari ĩngĩka ũndũ ũyũ nĩ warema rĩ why don't you just say we tried and failed no na kama urora nĩ rarema ĩtiguo ũndũ ũngĩrema gĩtagatĩ-inĩ rĩ ũkaiga nĩ twageria tũrendaga ona na nĩ kũraremire tondũ rĩu rĩ mũrigo andũ Kenya no marathiĩ kũrengera mbeca no irathiĩ na mbere kũrengwo no menyete rĩothe marengagwo kũrengagwo rĩrĩa mena payslip rĩu tarũ mangĩtigania nyũmba ici cingĩtigania ũrĩkũ ũngĩthiĩ atĩa cingenderio private investors nĩguo ngĩmaka mbeca nengetwo cienderio private cigũgĩkwo atĩa ukwenda tugo si white elephant rĩu wenda kuona gĩtũmbũta bara kĩũria nĩ rĩrĩ what would happen nĩ cikare ũguo basi kana cikaro nĩ aruti a wĩra mehererio house allowance aruti a wĩra hau athirikari house allowance rĩ mbeca cia house allowance eni iria nengetwo cithikũ mbeca iria ciothe nengagwo haha cithikũ irĩkũ ngĩthiĩ tiga baige tuĩke mathibitarĩ atĩ-inĩ private tuko turarengagwo mbia citũ-inĩ o private titherũ cingĩkwo atĩa ta njĩra na money thinking no itua mathibitarĩ at least kũu mũndũ thibitarĩ ndĩthiaga mũndũ mũkenu mũndũ athiaga nĩ kũrwara no ti Njoroge mũndũ enjĩte agĩre gũkũ bara atĩ arĩkara nyũmba ĩrĩa ndamwakĩire Beruga mepeji thiri harĩa kona-inĩ tabaka Akenya ngwĩciria maica maya gũtirĩ mũndũ ndũngĩhota gũikara maica maya wĩcomba andũ aingĩ nĩ manyuaga njohi kana mũndũ akanyua tũtawa most Kenyans have used alcohol or abused drugs no na Akenya 10 ũngĩmoya 6 nĩ makerũraga
o andu 10 6 ni akeruri wiciragia njuga kuria kerurwo niki ndakimenyire we mwena wa muingi the majority ni ndicio theko mwena uri urare wa muingi o hari andu 10 andu 6 ni manyuaga njohi Kenya either ni kurera manyuaga openly ata niki kirahuthirwo muno guku Kenya niki kirahuthirwo muno ni njohi bake bake ile tobacco cannabis ne fagi cat ni mira cocaine ni dawa cia kulevya heroin icio cihuthagirwo muno njohi ni kunyuo wega ni andu makinyo milioni 3 ikendo akundi ikunyua kuheha ukanyua thigara na bake ni nyuago ni andu makire ma milioni 2 mira inyuago mira irario ni andu aingi hai Western Kenya, good morning, kwa kina lead recorded the highest prevalence of alcohol users. Ogithie Western Kenya o hari andu 10 eri ni anyui aria uigwa kunyua biu ti aria kunyua muthiro ucio agatiga anyua muthenya ako ni etagwa teno yao budha mundu ucio ni kunyua mutungi na kimuija followed by Coast and Central twina mba ithatu ni wagacagua ni amigutha guthire ni ahurahurire njohi igithie thi Really, only 43% of Kenyans have not used alcohol nor abused drugs and substance in their lifetime. Only 43%. Ara matari manyua no andu ana hari 10 matari manyua. Ndari acama njohi, ndari thigara. Wewe hau 43%. No kiuri. The statistics are not very good news for us as a country. Kiudoge shokia, The statistics are not very good news for us as a country, and therefore prevention is critical. Tinde tojaga kurithio tweta bururi ni undu cio ntubatie kugiririria tondu muona namba nene ni aria marefaga we 43 kana we 57 de ya mwana no ndegigeitwo we hau no tikinyuani ni ndiria kirafu kugura njohi hari ha 57 itikira aria manyuaga acio marero manyua mundu agathio muthenya akanyua kirafu ri hau ndire ona ni hau ndire hau mwana wa 57 ona ni hau ndire korode wa hau tutingihota kurokaga haha githiji karumbo kainago tene turia ni keragwo atiriri ndiratiri iguru mathani wakwa ngithimo mawega na mauru makwa ndaguthaithore ke mawega maingi mwana waku ritohe wa shaitani uhuthe katoikiria twacokereria ri ne tukwaria ruo ria barabara igukorwo ikirihio mubango ria thirikari enaguo wa kurehe toro ni muririhaga no neno eretwo ati ru urakinyaga ciko uguo kuma Nairobi ugathie nginya Marua ukenete muno ndio ni murathi wanu kindu murikoraga handu mukuriha tugucokeria na icio reketa batikirie twacoka riera-ini wa githiji andu maranjira atiriri maisha mayo ria mahana ri ugikara wi sobanio ni ukumagara na ihenya kuringana na maranjira ndi mundu araga ndi marakwandikira arakwira atiriri uria kuhana ri ni ukwenda mundu akorwo na kanyamu ga gukumiriria ru aingi maranyua ni uria bururi urituhite cia kunywa iro imako ate cia kunywa iro imako toti kuheanwo heanago ati mundu aroraga atiriri ni tarora Kamau wina ciringi 100 kana 200 biro iria ikorotete gucigwetereire ri warora kiria wina kio na biro iria ciho ri ukona ndu ndogeka handu ho uhuthire kanini unyihanyihie biro kagere kehote kugia na riri na shoko nona ro njira giri shoko ndito ruwa irio maingi andu mataraga atiriri cannabis nona kinambu kana kindukulu atiri kihea mundu hinya wa kwata na ni urimu guo ni urimu tuwite urimu tondu riri njoroge ngeciria na ta mundu njohi ti kuheanwo heanagwo njohi ni kwendio yendagio gire tiguo number 2 ngeria ngeciria na ni maoni makwa tondu ni ndanyua ngiurira thina ri ndanyua ndakoma ta mumo ri ndokira ri thina uria ni ugakorwo thirite kana ugakorwo oho
nduthiraga thina nduthiraga oguo njohi ĩno ndĩnaninĩra thĩna ũrĩa nyuma naguo. In fact no njuga ndĩna hinya atĩ nĩ kuongerera yongagĩrĩra thĩna tondũ magana marĩa merĩ rwanyuire hwaĩ-rĩ rũcinĩ ndũrĩ namo. Ũyũ nĩ mwana nĩ arathi cukuru nĩ aragwĩtia ibuku na ira no aragwĩtĩtie na iyo no aragwĩtĩtie nona rĩu thĩna ũngĩ nĩ weyongerera. Koguo wa gatatũ mũrimũ wekĩra mũrimũ mwĩrĩ nĩ ũrona andũ arĩa manyua njohi icio mũndũ ũcio ndangĩnina itumbĩ ndangĩrĩa ona arĩaga no arĩire cabaci ũtoboketio mboco-inĩ tondũ ndangĩhota gũkaria nyama. Mũndũ ũcio athiĩ wĩra handũ ona korwo nĩ mũjengo atameretie ndangĩhota kũruta wĩra nĩguo akwa akĩinaina. Koguo nĩ mathĩna ũreyongera igũrũ wa mathĩna kũringana na Kamau. Ndũhĩtĩtie. Koguo kuga atĩ ndathi kũnyua tondũ ndĩna thĩna ai ndũrĩ na thĩna. Nĩ thĩna wongerera na njĩra nguhĩ ũguo nĩguo kũhana. Niĩ njũĩ njohi nyuo nĩ itonga. Tũrũgame page 8 ya gathĩti na The Standard. Njohi nyuo nĩ mũndũ wĩna mbia. Page 8 hau thĩ-rĩ hau kĩanda-rĩ matatũ iria ireigaga andũ harĩa railways nĩ ireheririo. Haiya harĩa railways nĩ matwarwo kũ atĩ tondũ hau reri-rĩ Kenya Railways nĩ renda kũhathondeka ũndũ ũngĩ. Nĩ harakwo rĩrĩ nĩ harakwo Mũhunguru junction ya Haile Selassie na Uhuru Highway. Junction iyo ya Haile Selassie na Uhuru Highway hena Mũhunguru ũrakwo ho. na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa handĩkĩtwo kũraiga nĩ makinyĩtie nĩ maiguanĩire o enyewe na andũ a matatũ nĩgetha andũ acio matatũ metĩkĩre gũthama na marathama nĩgetha tondũ hĩndĩ ĩrĩa maigĩte nĩ megũthamia andũ nĩ kwarĩ na kaũndũ kau ga kũrania atĩrĩrĩ nĩ kũranĩtie atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na teething problems but rĩu thutha wa kũiguana nĩ metĩkĩte kũiguanĩra atĩ rĩu matatũ andũ arĩa mareigagwo harĩa nĩ matatũ cia rĩrwe na kaingĩ nĩ cia kumana kũrĩa Ngong'u na kũrĩa Gĩtendengera nĩcio reigaga andũ mũno hau-rĩ cigũtwarwo kũndũ gwĩtagwo Green Park. Green Park ndio nĩ harĩa hakuhĩ na kĩrĩa na gwĩtagwo atĩa haha Uhuru Park. Uhuru Park nĩ na hau junction-inĩ ĩyo. Atĩrĩrĩ harĩa page 9-rĩ ndeto ici nĩ tũracimenyire cia atĩ ciana ithatũ irahĩa iria irakuo nĩ mwaki. Warĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno kũrĩa Gĩtuamba gĩtarũ kĩa Mbu. Imagine ciana cia mĩaka 8 kamwe ka mĩeri 8 kamwe ka mĩaka 4 nako kangĩ ka mĩaka 6 matigĩtwo kwao mũciĩ matigĩtwo mahingĩrwo na thĩiniĩ. Kai ici ndinamenya ici ndeto ndigwĩte. Ũrarĩ ũhoro wĩna kĩeha warĩ wa iyo kũratika atĩrĩrĩ aciari matigire mahingĩra ciana at night and went out to look for work. When kũracoka gũtuĩka atĩrĩrĩ rĩu aciari maramakaga mũno makarigwo megũcoka ũndũ ũcio ũngĩwĩka atĩa na marageria gũcaria nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie mwaki ũcio ona matiamenyaga rĩngĩ anga ciana ciĩkuo andũ neighbors. Nona kwanja rĩu kĩrĩa kĩratura neighbors-rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩĩrĩ ya twana twĩrĩ ĩrakorirwo harĩa mũrango-inĩ hakuhĩ na mũrango meaning they were trying to get out but found the exit locked from the outside. Ati ciana icio ciageragia kuma igĩkora mũrango nĩ mũhinge na cigeria kũhingũra mũrango tamaka mũrango ũcio kĩrĩa kũhingũka. Atĩ nyũmba ĩyo yothe ĩrahĩire ĩratuĩka mũhu ĩrahĩire yothe ĩratuĩka mũhu. Nĩ ũhoro mũritũ na wa kĩeha mũno na tũkĩaria ũhoro wa mwaki Njoroge-rĩ tũkĩaria ũhoro wa mwaki na mĩaki ĩno ĩracina mĩciĩ kũrĩa Nanyuki mũthenya wa Kiumia nĩ gwakorwo na harambĩ ya gũtongoria family nayo ĩrahĩrĩirwo ĩratuĩka zero ĩrahĩrĩirwo kila kĩndũ. Mũthuri ũtete ĩra mĩaka mĩingĩ mũno mĩaka 30 endagia tũmakara agecokanĩrĩria mũciĩ wake ũrahĩire ũrathira aratigirwo atarĩ ona kĩrũ kwĩna harambĩ bangĩtwo kũrĩa Nanyuki Rwai Vision mũthenya wa Kiumia kwanjĩrĩria thaa 8 na ũhoro ũcio ũratongorio nĩ Deputy Governor wa Laikipia ũgwĩtwo Kamũrĩ nĩgetha gũteithia family. He mũndũ rero atĩrĩrĩ nĩ tũrero atĩrĩrĩ tũrĩa ciari to parents if you have neighbors ask them to watch over your children when you leave. Ĩro cio mũrigainie ta ndoragĩra mũciĩ nĩ ndĩroka twana twaku twakwĩra nja mũrango tũkũhingaga nja nĩkĩ. Tũrĩthiĩ page 29 cia barabara karatathi namba 29 karatũtwara ũhoro wĩgiĩ barabara twana tũu Kamau twana ĩno no Pulse ĩyo ndimĩroraga niĩ Pulse nĩ rĩu anga nĩtũkũrire Kamau ũngĩrora mbica iria ciĩ Pulse-rĩ nĩ gũkũra kana nĩ ĩtinie gũkũra nĩyo nyonaga mĩtugo yao ĩthiĩte ũru
arafu o makiura tiere ya tene na tondu ndire ha kumonia kana ko maruta mahtia ri riu ni nditindanagira nayo he tene he uria yokaga no thiko ici ni nyona ni yorire njira arafu kiuria ni ithuĩ tũrakũra kana andũ anini marekĩra nguo njũru ni ithuĩ tũrakũra tondũ tũtigakorwo atĩ nĩtũranjanjia andũ no tũramajanji na our own way of looking at things nyake njuge ni hakwa ndirakũra ũguo Why you may not escape toll fees on major roads, highways. Thirikari inyuĩ andũ a Kenya nĩ ũhũthũ ica ikuhĩ mwanjie kũrĩhaga mbeca cia kũthĩra barabara ici nene muonaga barabara ta super highway, barabara ta southern bypass, northern bypass, kũratuĩka bara icio rĩu nĩ nginyu cia kũrĩhĩrwo tondũ rĩrĩ nĩ kũrendwo mbeca cia kĩndũ gĩtagwo maintenance. Kamau last year tũtireo haha na tũrakĩreo haha rĩ thirikari ĩratũria ciringi 18 iria irengagwo cia kĩndũ road maintenance levy rĩ pa lita rĩ tijiganu makiongerera igoka 25 tijiganu bado ciringi 25 tiraigana Njoroge ku maintain barabara ici nene murona ciakĩtwo nĩ thirikari. Oguo nĩguo gũbatarania mbeca na mbeca ici kuma kũ mbeca ici ikuoneka na njĩra ya kũrĩhia gwĩkĩra toro gwa kũrĩhĩra nona ũthiĩte ũnyorothete rĩ ũgakora he handũ kũrĩhĩra tondũ ona express wĩkoragwo nĩjona rwa barabara nĩ irehagĩrwo no nĩgetha mone mbeca cia kũ maintain barabara ici barabara nĩ maintainagwo na igoro mũno tũtirarega angorwo nĩ mũgũtũrĩhia barabara ya Kinari twakĩre iga barabara kanini acha to nginya marauga to nginya nitekota kũrĩha expressway rĩ ndĩgakĩirwo thĩ. This will also not require the government to provide toll free alternatives. To nginya wakĩrwo ĩyo ĩngĩ kegude tumaĩ tarĩu tuge atĩrĩrĩ tu example ya bara ĩrĩkũ ya Thika super highway ũguo yakĩtwo rĩu gwakwo ĩngĩ igũrũ aca kando nĩkĩ nĩgetha ya mũndũ ũtekũhota kũrĩha toro rĩ ona akĩakĩrĩ na right ya kũheo barabara ĩyo ndĩkũ gwaka barabara gũtirĩ mbeca ikũhũthĩka ndirarega no wĩra wa thirikari karĩ kĩ nĩ gwaka nĩ gũkũria bũrũri haya ĩrutĩte mbeca kũ Kibaki arutire kũ kai no iditi gwako yakirwo uliona yakirwo miaka igana mithiru iriko ino Thika super highway kilomita cigana 45 yakirwo yarĩkire by the way na kũu 20k barabara ya Thika super highway mwĩrore Kibaki atarĩkĩtie yes koguo nĩ mbere ya 2013 na so tũrari oro miaka hakuhĩ 10 na kĩndũ maintainagwo na kĩ nĩ kilomita 50 tu by the way ti bara nene siko kilomita 50 okay ithuĩ na ithuĩ tũtirĩ hadabu tondũ ithuĩ tũthũkagagia indo icio vandals no na ithuĩ tũthũkagagia gĩcuma icio gacuma gwathio kĩiya gacuma tũgathiĩ tũgĩthũkagia bara but tũngĩmenyerera barabara ĩno itũ rĩ tũtiranĩri gũtinda tũkĩrengwo mbia ti ndĩko bara nĩ tũragia mũndũ no cia bara ĩno thiĩte nginya Meru kinyĩte wa Woi no rĩrĩ Kamau haha kugate matigota gũtũhe barabara free alternative road rĩ hau nĩho ndĩna thĩna naho tondũ rĩrĩ nĩgetha ũrĩa ũkũhota kũrĩha rĩ no ũrenda convenience rĩ Njoroge tondũ gũtirĩ bara yakagwo free gũtirĩ barabara yakagwo hatarĩ mbeca cia hũthĩka no na nginya harĩa hanyu gĩcagi kũingĩra tiga hihi kwanyu mũciĩ famu-inĩ kwanyu mũngĩgĩa ĩyo yako no ona ũgithĩtwo mũrĩ hũthĩra mbeca gwaka gũtirĩ kĩndũ gĩakagwo for free tarũ icio cia feeder road cirĩ ona citikĩamba itiũkwo motorable atĩ to nginya ona ĩkorwo ĩrami ĩkĩrwo maram kĩrĩa tũramba kwa afford haya rĩu mũngĩ wekĩrwo maram rĩ hoke mũndũ wa hayana quote yake hau rĩ ũkũigwa nĩ mirioni ta 10 kwenja tu mĩena na mĩena gwĩkĩra maram gũthĩ kũkomoda failure to offer toll free alternative is likely to generate heat when the draft proposal is subjected to public participation. Akenya ni murero mumire mwari uhoro wa farafara ici uria irengagwo igoti nĩ tuge atĩrĩ Kamau iria igwakwo njerũ irengagwo igoti no ici ngũrũ iracokererwo nĩkĩ mawoni macio makoyo kuma Jumatatu mweri 24 nĩ mũkoimĩra tondũ ningĩ mwaga kumĩra kũhĩtũkia ũguo rĩ mũkanjia kũnegena kuma Jumatatu mumĩra muge ũrĩa mũkwenda na farafara ici cianyu rĩu no igwe tondũ transport cabinet secretary David Chiachia wajira tawo Chiachia kana Chirichiri athũngũ nĩo maugaga Chiachia no nĩ rĩmũta Chiriciri araiga atĩrĩrĩ the candidate roads for tolling ate barabara iria ikwanjĩrĩria gwĩkwo toro include
newly constructed roads barabara njeru iria irakwo as well as old roads that may have had significant upgrades. Ondo mwana barabara nguru iria cirendwo cigacirio mbeca cikuma kujoroge cia guthondeka barabara icio ni inyo mwagirwo murute kana tiguo andu aitu. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo na barabara cia kilomita 164 na maraiga atĩrĩrĩ nigetha barabara icio cikare ci maintained ciagĩrĩire kuhũthĩra 5 trillion no thirikari tha ici hotaga kuona 1 trillion. Kogo trillion inya cikumako. Haya nikio ona barabara ciarĩkio guthondekwo. Ũndũ ũcio ũngĩ rori rĩ nona truck marori maya maraihu ma transport kwa mweri rĩ yagĩrĩrwo gũthiĩ kilomita 12,000 no gũkũ Kenya cithia kilomita 5,000 kana kilomita 7,500 nĩ ũndũ wa ũrĩa bara ihana. Ũguo rori ĩno ĩgacererwo na ĩgathiĩ trifo nyingĩ gũtwara mĩrigo. Rĩu korwo nona he kilomita tũrate haha kilomita ici tũrate rĩ ciagĩrĩrwo ko rori ĩyo ĩ bara ĩgĩtũhe mbeca korwo barabara nĩ njega. Tarĩu rĩ barabara citũ bado ciratuonia tũragĩirwo andũ 4,000 nginya rĩu tũkinyĩtie haha nĩ ũndũ wa barabara citũ gũkorwo imwe ciĩkĩru. Rĩu imwe cia barabara iria igũkĩrĩhĩrwo mwĩroreri woya ngari yaku kiumagara barabara imwe mũrona ĩtagwo Thika Road nĩ kũrĩhĩrwo barabara ĩtagwo Kiambu kwanja Kiambu barabara ici mũrakena nĩcio rĩ nona ici irakwo Kiambu itirakagwo tũhũ Southern Bypass Mombasa Road Wayakiwe nona barabara ici ndirona mũranyorotha gũthiĩ nĩ ikoji kũrĩhĩrwo itonu iria andũ rĩrĩ kũmaintainwo rĩu rĩ haya mwarega rĩ nĩ mbeca cia kũmaintaini nĩ ciakĩaga rĩu bara cigakĩanjia kwenjeka nona kuma thabu-inĩ ma thirikari nĩ beregenye onayo gwaku budget yaku tarĩu no gatũrĩ tuongerwo mũcara no mũndũ mathabu maku ithĩ mahota kũbalance hana harĩa koguo rĩ ona Kenya nĩ mahotete kwĩadjustĩra maica mao ona thirikari nĩ adjust rĩrĩ mahũthĩro mayo na yuge atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩ ta thirikari rĩ mbeca ndĩroya nĩ ndingĩhota kuongerera mwananchi mũrigo ũngĩ so what I need to do nĩgetha tondũ no ndĩrabatara ku maintain nyũmba kũrĩha barabara ndĩra maintain kũhe ciana ciakwa gĩa kũrĩa na maũndũ maya mangĩ mothe rĩ ndigĩke ũguo ndikĩhũthahũthie maũndũ mamwe ngoro nĩ mĩcara ngĩnyihanyihie kana ngĩke atĩrĩrĩ Kamau allowances ici mweheagwo andũ a thirikari kĩrĩ too much. Ona thĩna ũrĩa mũnene niĩ nyonaga maoni ma Kamau na ũici nona ũici wa indo cia bũrũri na tũtingiuga thirikari nĩ kĩ by the way ngũria thirikari nĩ niĩ nawe thirikari ti mũndũ ũkoikaire harĩa tetagwo thirikari amorphous no niĩ ndĩ mũnini ndecirĩgia thirikari nĩ gĩbaba gĩkoragwo handũ ona atĩ nĩ baba kwa aca thirikari nĩ niĩ nawe na hĩndĩ tũkamenya hinya witũ hinya witũ nĩ mũnene mũno na thirikari nĩ kĩrĩa alafu he ũndũ ũngĩ ningĩ mũngiuga mũrege ona mwaũrega rĩ na ũndũ ũcio wĩna baida wĩkwo kĩa hinya kana tiguo he ũndũ mũngĩrega na ũndũ ũcio nĩ wĩna baida nĩ harĩa mũtarataũkwo baida ya ũndũ ũcio mũkore nĩ ũgwĩkwo nĩkĩo tũkoragwo na atongoria mũingĩ nĩ ũregaga ũndũ no atongoria makawĩtĩkĩra nĩ ũyũ ũguo nĩ mũno mũingĩ no muge tũtikwenda tarĩu he mũndũ ũngĩenda kũrengwo igoti uti mũndũ ndakũrĩha igoti ona ndiendete tarĩkorwo nĩ ona rĩakwa korwo njĩragwo atĩ ndengwo mũcara thipi ya mũico tarĩu korwo tũneogwo mũcara wothe njorogwo kerwo tware KRA atĩ ũrũnge twaku tware KRA ngĩtwara gũtirĩ mũndũ ũngĩtwara ndũkaherio nĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ endete kũrĩha igoti by the way you are very right tũtiendete kũrĩha igoti no rĩrĩ mũno nĩ rĩrĩ nona igoti rĩ tũrengagwo rĩhũthĩrwo wega ũgakoraga gũtirĩ mũndũ ũranegena nĩgetha rĩhũthĩrwo wega rĩ wĩna mũtongoria na nĩ mũthurĩte na nĩ wamũthurire ũrĩa wagĩrĩirwo kũrora ũrĩa mbia icio irahũthĩ na mũndũ ũcio ũkĩmũthura rĩ akũreheire rĩthũ agĩkũrehera iburi agĩkũrehera ciringi 50 agĩkũnengera mũtu mũkiumano na mũndũ ũcio rĩu tũbeca tu agũrire rĩthũ tũbeca tu agũrire t-shirt tũbeca tu agũrire reflector tũbeca tu nĩ twarahang'ĩra ti tu rĩu aragĩcokia na njĩra ici nĩ kura rĩu agĩkwaire ti kũmũhe mũhĩrĩre nĩ gũkwenderia akũrehire ciringi 100 mũgĩkena mũno Meri mwaraga raini kwanja kwĩ wacokaga mugikena mahau ha nyuma kai mukiuga tia kumerania
tuthie page 4 kumerania ni njaragia uria kuri page 4 ni ici tuguciarĩria wega muno hindi ya mbĩtĩka iharo-inĩ tondu ndaco ona twarikia haha ri guthi gucenjia nigetha thie Inoro Rushini Stadium uyu ni muthaki wetwo Kylian Mbappe arenda atia araingĩririe bao 3 agĩteithia timu yake ya Real Madrid guteithĩrĩria timu yo kuhota Man City ngucanio ya mchujo ya UEFA Champions League riu kuratika ni ajia kuoneka the real superstar tondu muthaki uyu ni weta World Cup na nona ni munini na Faraja riu arakinya nginyo cia athaki manakorwo mari aritu muno ngubitikaini cita mundu eta Raul Gonzalez wa Real Madrid Ronaldo tiga Cristiano Ronaldo uria wetagwo Di Nazario wa Brazil na riu Cristiano wa timu ino gwetwo wa Portugal mana thakira timu ino magikira na Beno Keda aketotigie riri iria mogwituhe mathako-ini mwina captain Festus Lango na mugure wa Karuiru kana tiguo mwanake oye kahi kanini ri tondu na miaka 10 na kindu ni hindi arakinya miaka 20 ri arorete 20 ri gwake cube ri ekirite mbica cia andu aria ainameirie umwe Ronaldo yani rona gwake cube kwi Ronaldo tondu ekirite mbica cia Ronaldo ciria twekiraga twatinagiriria ngatheti onake niguo ekite riu ningwenda twike atiriri mundu gitoka mau reke tuhutie hanini nation hanini ona ngone je hindi yoka ijerere ri at least andu mamenya nikige gwikirirwo urito tondu ndona ni hindi ya kinya mwirori ni hindi ngatheti ya nation ya kinya tukumihutia oro hanini okura nikige gwikirirwo urito tutari na maundu maritu muno tugwika o hanini tiguo kiria kirekirirwo urito ngatheti ya nation iratira atiriri abunge ni marakarite muno ni undu wa kuigwa ati kwina ciringi bilioni 700 ciringi bilioni 73 iri gukorwo budget-ini haya gwatika atiriri which heshire irorio between 4.6 trillion 4.2 trillion 4.2 na 4.3 trillion which is the right figure nwanyita hii ndanyita ngonyito horocio muno kenishire irorio haya de page 7 ni page 7 kiwona ndakora athuri gotea Stephen Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa na Rigathi wa Gachagua mehando maranyua cai na markiaria ne mareria Raila Odinga atiriri ukaturaira ukamwena witu Raila ukamwena witu niguo arerio ni Kalonzo Gachagua and Wamalwa areria Raila atiriri koguo riri tikuo gwaku ni Kalonzo ru rera Raila ni areria Raila koguo ri tutikwewe kou uma nyubereko ithuĩ Raila tukũĩ we mutongoria mwena uyu ungi Raila uma kũu ũrathire nĩguo marekire ati marerire na kũratuĩka atiriri Gachagua nĩ aramerire nĩ makona kura milioni 8 tondu Mount Kenya no yone kura milioni 8 nake Kalonzo one kura milioni 4 koguo nĩ marona nĩ makahotana na kura milioni 12 manyitana Gachagua ekurehe milioni 8 one nake mundu gwitwo Kalonzo arehe milioni 4 icio riu tiari marauga thaici turaria mena kura milioni 12 muhuko no presidential candidate haha matire maranirira kana ndigwete no hai hau ka ndori maritwa ma andu arĩa megũtuĩka PSs ni kureko ndigwa kwina kĩũndũ gĩgũka kĩhukanio kĩa ma PS maingĩ nĩmekũinũka na ndĩraigua mwena wa Raila kuneo andu aingĩ ma PS maritwa nĩ manengeretwo president na amwe arĩa maneanĩtwo maritwa mao rĩ nĩ ta former Nairobi governor and Kananu no muririkane and former MPs Wilson Sosioni Abdullahi Dirie, Fatuma Ibrahim, Andrew Toboso, na Ahmed Ibrahim were among 109 applicants interviewed. Riu ate president yake karisha fueno ri he maundu ekurora loyalty. We mwena wako kana we mwena wa you are either for me or against me. Performance murutira waku wa wira and the desire to create new alliances. No horo wakorwo ati tugithondeka ngwatanĩro ingĩ cia kĩũteti nĩ ũgakorwo wĩ hau Kamau ndio hata koia kana njorage mundu ngoige wega Yeye muthuri ule wajira twitei muthuri ne ndona he bata tumwite Charles Hinga he maundu kwendwa atherie na niwe muno maundu ma nyumba tutana merumia ri reke tuoke atherie kuringana na meciria mako atheria niho tukota kumuria ciuria ni ndiracokire kwena atiriri rimwe ri nitujanjaga maundu from a point ya ukorwo tutioi no ru haha no he ciuria tangiota kurira ciuria kia housing levy kiu dangiurira na housing levy ndirakenia andu etikire uguo
haya ni gwenda etwo orio tumwite tumurie ciuria yes no hokega muno thesha ginya icio cia citizen ne twaria cia githomo ne twaria itiguo haya ni tuona ici cia uhoro wa citizen wakoro wa njira atiriri ni thirikari ne iraorio itwire no mwene citizen na ne thirikari iroria thirikari taragoma picture of hanini riu ni kunjuria ndeta mwana inchi kumenya na kino picture of hanini rugama picture of hanini picture of hanini kurugama na ndio na governor Irungu Kang'ata haha Kang'ata haha kurati katiriri andu ethe ni murorio na makiria gitaru kia Africa ni kirerwo kihuthire ugi wigie mitandao wa anake na airetu aito nigetha bururi ukure na gitaru kia Africa gikure turerwo atiriri maraiga atiriri aria mararagia kigamano-ini kia digital summit ri maraiga kurati katiriri despite its biggest potential Africa has been left behind and has not claimed its rightful place. Yani Africa tigitwo thutha na niguo ina potential nene. Haya, ni kwa tuone katuni tulikie nako. Tuone tulikie na katuni. Kenya beje kia tere. Nyambe jikia litho rugama tu page 20. Okay. Ndo ni hede yoka no. Na digeda kaudoka hituke njiragwo muthenya ati rugano runa. Rugama page 20. Wone mira uria ikite kuria Meru. No rwa mapage 20. Kurati katriri. Arutwo ciana nini cithiaga thukuru. Cithiaga gutua mira na muguka. Ciana 40,000 40,000 minors makarega guthie thukuru. Kuria Meru na Embu matithomaga. Kabati de agitua mura. Na muguka. Tondu neho mbeca ire. No mari hagwa atia kuyuria beseni. Beseni tumetate na ikoyo. Ogwa bene to tume beseni. Kuyuria mwamuda au shiki 50. Otue mahuti mau awayuria kama shiringi 50. Riu mwana oyo ri ne gutua 10 kana 20 muthenya eyo ne ngiri. Cukuru ni yake. Korati kama kile masha na 40,000 ni ciregete thukuru kuria kwendagio gukuragio mira na gukuragio muguka. Niki gike turarera kia rucio. No igithomo ne giteithagia. Muno mwana thukuru korwo mugiteire muno reke na muceni akoragwo na thayo mwana wake thukuru riu handu ha mathi cukuru ciana 40,000 ndwathaka na andu acio ne inge muno matirathoma ne maregire matinda migunda-ini ya miraa magitua tuthie back page garaturikia na katuni ntukurikia na katuni back page ni cia thibitari ni cia bata muno ici hena thibitari private 600 maruga matikurigita andu ringi na sha tondu sho uyu ena thire wa 30 billion ndamarihite imagine 30 billion thibitari ciretia nigetha marauga kuma mande matikurigita thire wa 30 billion neke tuhe credit where it's due mugala mwena haki umpe kurati katriri the association claims it is owed approximately 30 billion in arrears from the defunct NHIF. Ni tirakumira kwa NHIF. Thirikari gotikona thirikari nuthu etiguo. Koguo sha yo ethiri uri rari wa NHIF ya berihe. Nigetha metikire guthikohena otungata. Riu ne tuthie cartoon. Na njorogere kengure thirikari no ina maundu meri kwendo ikiri andu. Na andu a thirikari mutikauga ati ndamurokera. Uhoro wa manyumba na uhoro wa gima wa mwiri. Mau no ginya ti kuthaithwo. Yes. Thirikari andu ni maranege no uhoro wa nyumba no gima wa mwiri maundu mau meri inyue mwe wathani-ini murore aikoni muiguaga uria murerwo ni Kenya maramwira atiriri sort out the mess of the housing levy and SHA maundu macio meri inyue muiguaga murore maundu macio muigeti mukenu ni nyumba na thibitari haya tuthi katuni-ini niki wona ho ni page katuni karatu he andu he mundu umwe wina kirauni no rikana nitwaigire ku mundu kiragwo kirauni ni thumbi ino ni thumbi wa githinji ni etagwo king kingpin ino akiri ya uthamaki ni ya kingpin wa guku thi aririe mundu wina kingpin ino aigire kigo shares athuri ari makimwihuguria makimwira we tribalist wewe mundu mukabira muno mundu wa kamwene we no tukirire no uraria uyu urauga horo wa cia wina thumbiri haha arariria ga podium ni kana mitego niko gode ukiriga nakatuona katuni gaka mwiro ri ndiga gugikenia atika rekiro nikitikagirwo katuni page 14 ihenya nigetha turikie ni mugutuma twage cama wa kiria wa katuni gaka tondu no iwa mundu mwa ekirite kingpin
page 14 yeah ena kinyamu gya kingpin ena microphone nena mitego ya mbia o ni mutego ria wa kihiukio wa mbia yone na arari uhoro wa shares haya hindi arari uhoro wa shares yagetwo tribalist ni andu eri mamura we umwe na wiper riu umuthi uyu ri riu othe mari atatu ri riu maragire katucamanie one riu ni macamanie mari atatu tugayane tribes one tugayane kabira citu one let us unite and share out tribes share out twendie kabira citu ituike share andu ani ukumamenya ni ngumamenya no ndingiuga ritwa to tiagwete no ni hena mundu wina kirauni kia kingpin nena microphone na mutego wa mbia kana mitego ucio ungi na wiper githithi uyu ungi nake ri deritwo ritwa riake ni ngai wa mumbire ogua hana atiru ni manyitana let's unite and share out tribes tugayane kabira haya ni wanyita ni no kuigwa mwirore no kuigwa ndikwenda gutua cira no kuigwa mwirore angimini katuni na mwira atia ndikana no tuhote gwikira mbica ya igere tukoro turacina buru ni kuringithania reke twikire mbica ya iri ngatheti ya The Standard please cioneke share screen ine The Standard page let me ndikana zote gwikirika ndo wa time ku kai mwaherie mwamenya ni guthoma horo cio the story ria tuguthomete ya yumo ngatheti-ini no no ngatheti the same no ya Nation ndikana ciikireke page tofauti ndikireka torugwa rutwo na riri page 7 yeah bicha page 7 na katuni no cioneke ciari haria yeah rusikioneka ciari tutio tukuga no tukuga atiriri eri metiri omwe tribalist riu ni manyitana mari atatu na kuratwika marenda kwendia nduriri ciao ketwikirerwo tukagwete mundu ritwa muroreri ni agutiga keiyuriria aya nea cartoon naya nigetha tondikora kuyambia ciaku na riri tutureka nituko gwikirwo cartoon tondu cingekireka ciari no ne wega ndenda kuya mathaa maku mena kibisho tori ndathi gucenjia nigetha thie mwenorege wa Inoro Rushini Stadium nigetha twike ati na thina tugutindika kimuri muguthie ndaika 20 turatindika kimuri reke tukirwo ngatheti tukirwo katuni na ngatheti yo tukirwo katuni na mbica ciari twereka ni kuoneka ciari cingĩingĩrana hangi ukawega muno ciari cingĩingĩrana no hoka wega muno page 7 tukire page 7 ya Daily Nation na tukirwo page 7 nigetha muone ngatheti icio ciari katuni gatigwo tutigwo na katuni gakire page 14 ngo kwenda gutikirira katuni ya page 14 katuni ga page 14 page 14 page 7 na page 14 yeah page 7 and page 14 na ati no igura meranaga ati we waiga uhoro wa shares ugitwo mukabira ugitwo tribalist mwacoka riu mare aru uyu waragi uhoro wa share no we naya metire tribalist riu othe mare atatu me hamwe na me hamwe nigetha kugana cartoon magayane to share out their tribes kogo media kabira ciao share katuana turogotigana mbica ya cartoon na mbica yo hau page ya ciari cigatheti-ini ya Nation icio mwiroreri mbica thengio muno producer thengio muno director ni gwathikana kuruta wira Muthakogo International mwiroreri riu ni agutigwa kiringithania maundu macio meri niguo kou nikuo kururia kibicho okatwari horo wa kioneki